Theophilus TV, Murata wa Ngai. Riria turahoya ni hari undu wa magegania urekika. Mahoya maitu matithiraga ende mathiaga o ta mwaki uri kigongona-ini mbere ya Ngai. Uratura rwireirie athuri a kigongona giki, uratura rwireirie atumia a kigongona giki, uratura rwireirie anake a kigongona giki. Ngai witu tura rwireire airetu a kigongona giki. Ndaguthaitha ni tondu wa ciana ciatu iretu uraturo marohereire. Na nikio riu Theophilus Church na area irungu rwa Bishop John Githiri mena Reverend Rachel Wakuria maragwitira mahoya ma o mweri nemo monthly prayers. Igongona riri na riria rikagwo o gatano ka mbere ka o mweri rigatabanĩrio kanitha-inĩ witu wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo tariki 3 mweri wa 5. Kae kuirio ngoro nĩ ithuĩ Mwathani, ndukae kuirio ngoro nĩ ithuĩ Mwathani, na ithuĩ maguta marĩa ũitĩrĩirie ndungata na ngombo cia wĩra waku, maguta marĩa ũnjitĩrĩirie tũtiĩ maconorithia kũrĩ ndũrĩrĩ, tũtiĩ gũconorithia wĩra waku, tũtiĩ gũconorithia ũtungata waku. Jehova tũririkane nĩ tondũ ũrĩa waririkanire Joshua. Nĩ ũgoka ũnyitanĩre hamwe na ithuĩ tũgĩthathaiya Ngai na nyĩmbo. Tukimuhoya twitikitie na manaroho. Tuigueretha kigongona kia matu-inĩ, tuigueretha nĩ tondu wa ũtugi waku Ngai, nĩ tondu wa tha ciaku. Twagũthaitha tu reba shikarabayande mose karabayande tuigueretha mawaganu twaneka mawaiya twaneka oyo Ngai twanejinamerera reba shikarabayande. Diviners ciothe iria ciũkaga gũtuĩria, maroho marĩa matũmagwo gũthuthuria, marĩa metũmaga na marĩa matũmagwo, twamaharagania rĩu na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tukimũgoca nake Bishop John Githiri atuihurira kiugo githeru kia Ngai. Ngai witũ nĩ atũteithie na atũhe ũhoti na atũhe ũhotani na atũhe ũũgĩ wa kũmenyereria igũrũ rĩrakarĩtio nĩ ithuĩ na rĩrĩa igũrũ rĩkenetio nĩ ithuĩ. Ĩra ũcio mũriganĩtie, Jesũ witũ ti mũthamaki wa gwĩtua. Jesũ witũ ti mũthamaki wa gwĩtua. Athamaki maigue na manyite, arĩa me ngumo maigue na manyite. Pilato akiuga kwandĩkwo nĩ kuga aroigaga ararĩ mũthamaki wa Ayahudi na tiwe, no ũguo nĩguo kũrĩ. Ũyũ mũrũ wa Ngai ti mũthamaki wa gwĩtua. Thakame ĩno twanagia ũhoro wayo ya gatũrũme nĩ mũkuona ĩgĩtũhotanĩra mũthenya barigici, nĩ mũkuona ĩkĩruta wĩra wa Ngai. Aendo mũthikĩrĩriai na mũigue, ũũgĩ nogo wanyu nĩ mũkinyu mũthia. Nĩ gatano ga tariki 3 mweri wa 5 na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ kũrĩa kanitha-inĩ witu wa Theophilus Church Njatha-inĩ na ĩrĩa ĩ Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Ngai akũrathime ũgĩũka. Theophilus TV ni Murata
Mahoya ma rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. Wanegera Ayahudi mwathani
Rekei tũhoe. Twanyiha mũno nyarĩrĩ-inĩ ciaku nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Twakwambararia mũno nĩ tondũ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Nĩ ndakena rũcinĩ rũrũ Mwathani nĩ tondũ wa kũnjĩhokera. Nĩ ndakena Mwathani nĩ tondũ wa kwĩhokera rũcinĩ rũrũ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndioyagĩrĩra ũndũ ũyũ arĩ ũndũ wa kawaida kwarahũra kanitha waku. Na mahinda marĩa tũrĩ tondũ nĩ mogwati na ma mũtino, warahũraga andũ arĩa wendete, ũthuraga andũ arĩa wendete, wamũraga andũ arĩa ũngĩrutithania wĩra nao, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩamo mehokere thiri ciothe cia wĩra waku. Ndahoya gũtherio nĩwe na kwamũrwo nĩwe Mwathani. Ndahoya kũhithwo nĩwe we Ngai wa igũrũ. Ndahoya gũtũgĩrio nĩwe Jesu kĩgongona gĩtheru. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũnyite guoko arĩ we. Na tondũ nĩ ũrĩ tha njiguĩrĩra tha, na tondũ nĩ ũrĩ hinya reke hinya waku wonekane igũrũ rĩakwa. Ngoro ĩno yakwa mĩtherie no mĩamũre Mwathani. Reke ndikanagĩe na kĩnyiria kũrĩ andũ arĩa ũnengerete ndungate Ngai wakwa Mwathani wakwa. Ndũkanareke thinĩkanie mũndũ ona ũmwe. Jehova mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ wega rũcinĩ rũrũ Ngai wa igũrũ, nĩ wega mũrĩithi mwega. Ngai ndagũtĩa na ndagũkumia. Nĩ kũrĩ na ũru wothe ũrĩa Saitani aharagĩrĩria werekeirie kũrĩ andũ aku. Twĩtiganĩtie na ũru ũyũ wothe Mwathani, twĩtigithũkanĩtie na ũru ũyũ wothe Ngai witũ. Tũgetigithũkania naguo kũna, tũkeoha itharaita rĩaku kiugo gĩaku, nĩgetha tũtorie mbara cia mũcukani. Tondũ nĩ ũrĩ tha mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio nĩ tha ciaku, nĩ tondũ nĩ itũkinyĩrĩire. Nĩ thengio nĩ tondũ wa wega waku, nĩ tondũ ũtugi waku nĩ ũtũkinyĩrĩire. Ngai wakwa Mwathani wakwa, tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, reke ũhoti waku wonekane. Ngai wakwa mũrĩithi mwega, mũthamaki wa thamaki, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ ndagũcokeria ngatho. Tũtigũtarĩte na tũtionete hinya wa kũrũgama njĩra-inĩ ciaku. Nĩ ũtwĩkĩrĩte hinya, nĩ ũtũhotithĩtie. Ngai wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ngai wĩ mwagĩrĩru igũrũ rĩa maũndũ mothe. Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ njũĩ wĩ Ngai ũrĩ hinya, nĩ njũĩ wĩ Ngai ũrĩ ũhoti. Twacokia ngatho nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire. Athuri aya na atumia tũgomanĩte nao kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na anake na airĩtu na ciana nyinyi, tũgũcokerie ngatho nĩ tondũ wa ũguo tũhotanĩire. Tũgũcokerie ngatho nĩ tondũ wa ũguo tũmenyereire. Tũgũcokerie ngatho nĩ tondũ wa ũguo ũtũririkanĩte. Ngai wakwa Mwathani wakwa, tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, rĩtwa rĩaku rĩrotĩo gũkũ thĩ guothe na kũu matu-inĩ. Ngai wakwa mũrĩithi mwega, tũririkane no tũtoranĩrie, tũririkane no tũhotanĩre. Jesu kĩgongona gĩtheru, ithuĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũhoya ngai nyeni, tũtikũhoya ngai cia Baali. We wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Amũkĩra ngumo na ũgooci Mwathani. Ngai wakwa Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku, hotithia gũthaithanagĩrĩra ngoro ici cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na ngaria kĩrathimo igũrũ wa ngoro ici Mwathani, nĩ tondũ nĩ merutanĩirie. Ngai wakwa Mwathani wakwa, ici nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku. Ti kũndũ kũngĩ matangĩroria mbeca ici, ti kũndũ kũngĩ matangĩroria magongona mao, no nĩ ũmehokeire kũruta kĩgongona-inĩ gĩaku. Ti wĩra matarĩ naguo na mbeca, na tondũ Ngai kĩgongona kĩama nĩwe ũrathimanaga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa anake aya, ona airĩtu mũrĩithi mwega. Maririkane no marũĩrĩre, mahotanĩre Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ kũhanda mahandĩte, hĩndĩ ya kũgetha nĩ gũkinya. Nĩ kũhanda mahandĩte, we Ngai mũigua tha maririkane. We Ngai mwene ũhoti maririkane. Jehova Ngai hĩndĩ ya kũgetha yakinya, reke moko mao matigatuĩke moko ma kũhurunja, reke matigatuĩke moko ma kũharagania, reke matuĩke moko ma gũcokanĩrĩria. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha.
Nindagutia na nindagukumia Ngai. Ninjoketie ngatho ni tondu wa utugi uria tugite ndungata ici naguo. Ninjoketie ngatho ni tondu wa uhotani uria tuhotanire. Ningenetio niwe Ngai wa iguru ni tondu ti theru Ngai wakwa mwathani wakwa ninyenete hinya na unene waku. Amukira igongona riakwa ria ngatho kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa ngikwira ni thengio ni tondu wa ndungata ici, ni thengio ni tondu wa athuri aya, ni thengio ni tondu wa atumia aya, ni thengio ni tondu wa anake aya na airitu ona ciana nyinyi, ni thengio we uikarire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ni thengio ni tondu wa mĩciĩ itu, ni thengio ni tondu wa mawĩra maitu, ni thengio ni tondu wa biacara citu iria tuhete, ni thengio ni tondu wa athuri itu kumahonia, ni uhonetie atumia itu, ni uhonetie ciana citu, ni thengio ni uhonetie aciari aitu. Ngumo na ũgooci nĩ ciaku Mwathani. Kwaya gũkorwo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ tũngĩrĩ maithori-inĩ na kĩeha-inĩ ũtũtigithũkanĩtie na athuri aitu na atumia aitu, no nĩ ngũgũtĩĩa we mũrĩithi mwega tondũ nĩ ũmahonetie na ũkamaririkana. Nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa ũrũĩrĩire, ni thengio ni tondu wa andu aria uhonetie, ni thengio Ngai kigongona githeru ni uririkanite andu aku, ni uhotanite Mwathani. Ni thengio ni tondu nduri wahitha ndundu, ni thengio Ngai kigongona kia matu-ini ni kuri andu fairo ciao ni cioimite, no ni ngugutia we Ngai wa iguru we uharaganagia mibango yothe ya saitani, we uharaganagia mibango yothe ya daimono. We Ngai kigongona kia matu-ini utiagwo guku thi na ugatĩĩwo matu-ini. Ni ndakwĩnyihiria muno, ni ndakugoca muno Jesu witu. Ni njui wi Ngai hamwe na ithui, ni njui wi Ngai hinya witu, ni njui wi Ngai uhoti witu. Ni tuhotanĩire Mwathani, ni turirikanĩte Ngai, ni tutugĩte no tugi wa matu-ini, ni tutugĩte no tugi wa magegania. Ni ndakwĩnyihiria muno Jesu muthamaki wa thamaki, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ni ndakwambararia muno muthamaki munene wa nene, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ngatho Jesu kĩgongona kĩa ma, nĩ ngatho mũrĩithi mwega, nĩ ngatho Ngai wa igũrũ we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ ndakwĩnyihiria mũno rũcinĩ rũrũ ngĩkwĩra wamũkĩre igongona rĩa ngatho rĩrĩ tũnyitanĩire na athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũririkanĩte, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wamũkĩrĩte magongona maitũ. We ti theru wĩ Ngai, we ti theru wĩ Ngai. Nĩ ndakũnenehia mũno, nĩ ndakwambararia mũno Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ ndagwĩtigĩra mũno, nĩ ndakwĩnyihiria mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tũgomanĩte haha rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Aya Ngai kĩgongona kĩama maratangĩka meciria, ehera gũtangĩka gũkũ kwa meciria. Aya marĩ na ũru ngoro thengia ũru ũyũ wa ngoro, aya marĩ na meciria mathũku Ngai mahe meciria matheru. Jesu muthamaki wa thamaki, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na hinya, we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti. Nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno, nĩ ndakũgoca mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Thayũ nĩ waku Ngai, gĩkeno nĩ gĩaku Ngai, unene nĩ waku mwene thayũ. We mwene ũhoti Ngai kĩgongona kĩa matu-ini nĩ twakwĩnyihiria mũno. Ndanengera na mawĩra ma athuri aya, ndanengera na mawĩra ma atumia aya, mawĩra ma anake aya na airĩtu aya na mĩciĩ yao mũthĩithi mwega. Ndanengera na mawĩra maya moko-inĩ maku, ngĩmatheria na ngĩmamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngĩmatigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono, ngĩmatigithũkania na ũru wothe wa saitani. Ngĩtĩkia wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, we wĩ Ngai hinya witũ, we wĩ Ngai mwĩhoko witũ, wĩ Ngai gĩkeno gitũ, wĩ Ngai thayũ witũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. Nĩ ndakwĩnyihiria mũno mũrĩithi mũnene wa nene, we ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ, we mũrutani wa arutani, we mũthamaki wa thamaki. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. We nĩwe tũgũtungata na nĩwe tũgũtũgĩria, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Amũkĩra ngatho citũ mũrĩithi mwega, amũkĩra ngatho citũ Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amũkĩra ngatho citũ we Ngai ũtũtugaga na ũgatwĩka maũndũ manene.
amukira ngatho citũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, amukira ngatho citũ nĩ tondũ nĩ ũtũririkanĩte, amukira ngatho citũ nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire, na ũgatũtigithũkania na magongona mothe ma ndaimono, ũgatũtigithũkania na ũhoi wothe wa mĩhianano, ũgatũthara ũgwati-inĩ, ũgatũthara gĩkuũ-inĩ, ũgatũruta kiugo gĩaku Mwathani, ũgatũthomithia nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ matua mega na marũmu tũtuĩte ma gũgũtũgĩria, nĩ matua mega na marũmu tũtuĩte ma gũkwambararia, nĩ matua mega na marũmu tũtuĩte ma gũkwĩnyihĩria. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ kĩgongona gĩtheru. Twĩiga moko-inĩ maku Ngai, twĩiga harĩ we Jesũ kĩgongona kĩa ma. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, we wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ, wĩ Ngai meciria-inĩ maitũ. Nĩ ũtũgitĩrĩte, nĩ ũtũhotanĩire, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ũtũtigithũkanĩtie na mĩtino yothe ya barabara, nĩ ũtũtigithũkanĩtie na roho wothe wa mĩkosi, nĩ ũtũtigithũkanĩtie na roho wothe wa mathĩna, nĩ ũtũririkanĩte Ngai, ũgatũhe mĩhũmũ ya mwĩrĩ ũyũ, na ũgatwĩhokera kwanĩrĩra na kuga Jesũ nĩ Mwathani, ũgatwĩhokera kwanĩrĩra na kuga nĩ ũhotanaga, ũgatwĩhokera kwanĩrĩra na kuga wĩ mũrĩithi mwega. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai kĩhoto gitũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ thengio Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, wĩogocagwo kũu matu-inĩ na ũkoinamĩrĩrwo nĩ ciũmbe inya iria i muoyo na thiri arĩa 24 marutaga thũmbĩ ciao mĩtwe, magaturumithia ũthiũ wao magũrũ-inĩ maku, makiugaga gũthera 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 nĩwe, kũrathimwo nĩwe mũrũ wa Daudi. Nĩ twakwambararia mũno, wĩogocagwo matu-inĩ na wĩogocagwo gũkũ thĩ. Nĩwe ũratigĩirwo hinya wa thĩ na wa igũrũ, nĩwe ũratigĩirwo hinya wa wathani wa thĩ na wa igũrũ, nawe ũrera arutwo aku iyũkia Roho Mũtheru. Nĩ thengio nĩ kwaga gũtũtiga ũguo, nĩ thengio nĩ tondũ wa Roho Mũtheru wa Ngai, nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya wa matu-inĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Jesũ mũthamaki wa thamaki, we mwene thayũ, mwene riri, we mwene ũhoti, nĩ twakũinamĩrĩra rũcinĩ rũrũ, nĩ twakũnenehia mũno, nĩ twakũgoca mũno, nĩ twakwambararia mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ, wĩ Ngai gĩkeno gitũ, wĩ Ngai thayũ witũ, we nĩwe Ngai ũhotani witũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jesũ nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũhotithia kũharagania magongona ma ndaimono, na ithuĩ tũgatua matua mega na marũmu, na tũkoiga tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũhoya Ngai nyeni, tũtikũhoya Ngai itaiguaga, tũtikũhoya Ngai itaragia. Tũgũtũra tũkwambararĩtie mũno we Jesũ mũthamaki wa thamaki, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai. Ũhotani nĩ waku na hinya nĩ waku, we wĩ wiki nĩwe ũhonanagia, we wĩ wiki nĩwe wohoranaga, we wĩ wiki nĩwe ũteithagia andũ aku, nĩ ũtwaranaga na andũ aku. Nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twakũnenehia mũno. Twĩiga moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ, tũmenyete thayũ na gĩkeno nĩwe ũheanaga, tũmenyete ũtugi waku nĩwe ũheanaga, tũmenyete Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, wĩ mwĩhokeku njĩra-inĩ citũ ciothe. Thiĩ na mbere na gũtũririkana na gũtũhotanĩra. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na kwaria ngoga yaku, nĩ tũgũthiĩ na mbere na kwanĩrĩra na kũheana ũhoro wa ngoga yaku. Kiugo gĩaku nĩ tũgũkĩhunjia. Tũhe ũũgĩ ũrĩa wa ma na ũhoti ũrĩa wa ma na ũgitĩri ũrĩa wa ma umanaga na kũrĩ we. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru. Twehitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani, harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ ndaimono, harĩa tũtegũkinyĩrĩka nĩ thũ cia ũhoro wa ma, harĩa tũtegũkinyĩrĩka nĩ arĩa matenda kĩrĩra gĩaku, arĩa matendaga ũhoro waku. Jesũ nĩ thengio nĩ gũtũhitha, nĩ thengio nĩ gũtũrĩithia, nĩ thengio nĩ gũtũmenyerera. Wĩ Ngai ũiguaga tha, wĩ Ngai ũhotanaga. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũra, rĩtũũgĩrĩte tene na tene, nĩ tondũ nĩ rĩĩtwa rĩrĩ hinya. Twĩiga moko-inĩ maku tũmenyete we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe mwĩhoko witũ, we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũra tumbũrĩte, na nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũra tũnenehetie, nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũra twarĩtie ũhoro wake. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩwe tũgũtũũra tugĩte wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, we Ngai wa igũrũ, we mũthamaki wa thamaki,
we mwene hinya, we mwene utorania, we mwene thayu, we mwene riri. Ritwa rĩaku rĩrotugira Jesu muthamaki wa thamaki, nĩtweiga moko-inĩ maku. Ritwa rĩaku rĩroneneha mũno, ritwa rĩaku nĩ itheru na rĩrĩ hinya, ritwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũtonga mũnene, nĩ rĩrĩ ũhotani mũnene, nĩ rĩtwa rĩtigĩrĩtwo gũkũ thĩ na igũrũ, na gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ tarĩo. Nĩtwakũinamĩrĩra tukiuga wĩ mũtheru, nĩtwakũinamĩrĩra tukiuga nĩ ũrĩ ũhoti, nĩtwakũinamĩrĩra tukiuga we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe Ngai witũ, ti itherũ we wĩ Ngai. Twiga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, gũthera nĩwe Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩtwakwĩnyihĩria mũno, nĩtwakwambararia mũno, harũrũkia hinya na ũnene waku, nĩ tondũ wa thayũ na riri. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogacĩra. Ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi makiumagara mathiĩ mawĩra-inĩ na arĩa marĩ mawĩra-inĩ, ndamahitha guoko-inĩ gwaku, harĩa mategũkinyĩrĩka nĩ Saitani, iria cioho-inĩ ciothe cia ndaimono mũno, arĩa Ngai kĩgongona kĩa mamatete magĩetha, maririkane Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, arĩa ciahurunjĩtwo nĩ ndaimono, ndacicokanĩrĩria moko-inĩ mao. Jehova maririkane no marathime, maririkane no marathime riumagarĩro-inĩ rĩao na ihũndũkĩro-inĩ rĩao. Ririkana andũ aya Mwathani, ririkana ndungata ici Mwathani, ririkana kĩrĩndĩ gĩkĩ Ngai wa igũrũ, maririkane no meke maũndũ manene. Ndatheria meciria mao, ndatheria mĩĩrĩ yao na thakame ya Jesu Kristo, ndametĩria ũtugi wa matu-inĩ, ndametĩria ũhotani wa matu-inĩ, ndametĩria riri waku Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Maiguĩrĩre tha we mwene thayũ, maiguĩrĩre tha we mwene riri, biacara-inĩ ciao na mawĩra-inĩ mao, maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Mahe roho wa ũũgĩ na ũmenyo ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Nĩwe twetereire ũhotani waku, nĩ twetereire Ngai ũtũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, nĩ tondũ we nĩwe twendete. Tweiga harĩ we gĩkeno nĩwe ũheanaga, riri nĩwe ũhumbaga andũ aku arĩa wathura na arĩa wamũrĩte. Tweiga harĩ we Ngai kĩgongona kĩama nĩ tondũ wa ũtugi waku, reke ũtũkinyĩrĩre rũciinĩ rũrũ, ũtugi waku reke ũtũkinyĩrĩre, thayũ na gĩkeno reke itũkinyĩrĩre. Tweiga harĩ we tũĩ nĩ ũtũtoranagĩria na nĩ ũtũrũagĩrĩra mbara nyingĩ. Tweiga harĩ we tũĩ nĩwe gĩkeno, tweiga harĩ we tũĩ nĩwe thayũ, tũĩ nĩwe hinya witũ, tũĩ we nĩwe Ngai rĩũrĩro ritũ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana citũ iria irĩ mathukuru, ndamahitha guoko-inĩ gwaku. Aciari aitũ Ngai, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ciana citũ twaria kĩrathimo igũrũ rĩacio, arĩa tũruta wĩra nao twaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Wĩhokeku waku reke wonekane. Tweiga harĩ we tũmenyete we nĩwe Ngai witũ, na we nĩwe thayũ witũ, na nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen. Rĩrĩa tũrahoya nĩ harĩ ũndũ wa magegania ũrekĩka. Mahoya maitũ matithiraga, ĩndĩ mathiaga o ta mwaki ũrĩ kĩgongona-inĩ mbere ya Ngai. Ũratũũra rũĩrĩirie athuri a kĩgongona gĩkĩ, ũratũũra rũĩrĩirie atumia a kĩgongona gĩkĩ, ũratũũra rũĩrĩirie anake a kĩgongona gĩkĩ. Ngai witũ tũũra rũĩrĩire airĩtu a kĩgongona gĩkĩ, ndagũthaitha nĩ tondũ wa ciana cia tũhĩĩ, ciana cia tũirĩtu, ũratũũra marũĩrĩire. Na nĩkĩo rĩu Theophilus Church na ĩrĩa ĩrungu rwa Bishop John Gĩthĩrĩ mena Reverend Rachel Wakuria maragwĩtĩra mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers.
igongona riri na rĩrĩa rĩkagwo o gatano ka mbere ka o mweri rigatabanĩrio kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo tarĩki 3 mweri wa 5. Ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ Mwathani, ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ Mwathani, na ithuĩ maguta marĩa ũitĩrĩirie ndungata na ngombo cia wĩra waku, maguta marĩa ũnjitĩrĩirie tũtimaconorithia kũrĩ ndũrĩrĩ, tũtigũconorithia wĩra waku, tũtigũconorithia tungata waku. Jehova tũririkane nĩ tondũ ũrĩa waririkanire Joshua. Nĩ ũgoka ũnyitanĩre hamwe na ithuĩ tũgĩthathaiya Ngai na nyĩmbo. Tukĩmũhoya twĩtĩkĩtie na manaroho. Tũiguĩre tha kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũiguĩre tha nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai, nĩ tondũ wa tha ciaku. Twagũthaitha tu reba shikarabayande mose karabayande, tũiguĩre tha mawaganu twaneka mawĩia twaneka Ngai twanejinamerera reba shikarabayande. Diviners ciothe iria ciũkaga gũtuĩria, maroho marĩa matũmagwo gũthuthuria, marĩa metũmaga na marĩa matũmagwo, twamaharagania rĩu na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tukĩmũgoca. Nake Bishop John Githiri atũihũrĩra kiugo gĩtheru kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ atũteithie na atũhe ũhoti na atũhe ũhotani na atũhe ũũgĩ wa kũmenyereria igũrũ rĩrakarĩtio nĩ ithuĩ na rĩrĩa igũrũ rĩkenetio nĩ ithuĩ. Ĩro ũcio mũriganĩtie, Jesũ witũ ti mũthamaki wa gwĩtua. Jesũ witũ ti mũthamaki wa gwĩtua. Athamaki maigue na manyite, arĩa me ngumo maigue na manyite. Pilato akiuga kwandĩkwo nĩ kuuga aroigaga ararĩ mũthamaki wa Ayahudi na tiwe, no ũguo nĩguo kũrĩ. Ũyũ mũrũ wa Ngai ti mũthamaki wa gwĩtua. Thakame ĩno twaragia ũhoro wayo ya gatũrũme, nĩ mũkuona ĩgĩtũhotanĩra mũthenya barigici, nĩ mũkuona ĩkĩruta wĩra wa Ngai. Aenda mũthikĩrĩriai na mũigue, ũũgĩ nogo wanyu nĩ mũkinyu mũthia. Nĩ gatano ga tarĩki 3 mweri wa 5 na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na ĩrĩa ĩ Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Ngai akũrathime ũgĩũka. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno, ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ, rĩĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩrogocwo mũno. Ndarahũrwo nĩ thayũ wa Ngai na gĩkeno kĩa Ngai na hinya wa Ngai na wĩhokeku wa Ngai. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, nyitanĩre niĩ nawe wĩra ũyũ tũhetwo nĩ Mwathani na wĩra ũyũ tũhetwo nĩ Ngai, nĩgetha twĩhokeke gũtũrania na Jesũ witũ mĩaka ĩtarĩ mũthia gũkũ mũhuro wa riũa, ona rĩrĩa tũkoima gũkũ mũhuro wa riũa. O harĩa ũrĩ ũigue wĩiganĩire, o harĩa ũrĩ wĩhoke Ngai na wĩtigĩre Ngai, na ndĩretĩkia Ngai nĩ egwĩka maũndũ manene ma ũtugi wake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ.
mũthamaki wa thamaki. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũnene igũrũ rĩa maũndũ mothe. Rekei tũhoe tũtherie gĩikaro nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũrutani ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie rũcinĩ rũrũ. No karamu gaku kuoya na ibuku rĩaku na ũhe matũ maku nĩgetha tũtwarane hamwe tũkĩandĩkaga tũgĩthomaga, no ti tũkĩaragia, nĩ tũgĩthomaga tũkĩandĩkaga. Rekei tũhoe. Nĩ thengio mũthamaki mũnene wa nene, nĩ thengio we Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikaraga igũrũ rĩa gatatũ, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na ũkagarũrũka. Nĩ thengio we ũtokagĩrĩria gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndacokia ngatho nĩ kũnjĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ona itarĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ maku, ona itarĩ mwagĩrĩru mbere ya kĩgongona gĩaku, ona itarĩ mwagĩrĩru mbere ya igũrũ rĩerũ. Wanjĩtĩkĩria tu kwarahũka na wanjĩtĩkĩria tu kũingĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ, no getha njuge wĩ Ngai. Rũcinĩ rũrũ ndoiga wĩ Ngai, Ngai ũrĩa ũgitĩrĩte ũtukũ ũcio ũrĩkĩtie gũthira, Ngai ũgitĩrĩte kĩgongona gĩake, Ngai ũgitĩrĩte athuri na atumia na anake na airĩtu, ona ciana nyinyi, arĩa marĩ kũraihu ona arĩa marĩ gũkuhĩ. Maandĩko matwĩrĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi no ta kũmwe. Ngai wakwa mwathani wakwa, ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, tondũ tangĩnjiguĩrĩra tha gũtirĩ mũndũ ũngĩ wĩna hinya wa kũnjiguĩrĩra tha tiga we. Ndagũthaitha ũhotanĩre, tondũ tangĩhotanĩra gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩndũĩrĩra na ahotanĩre. We nowe wiki Ngai. Ndagũthaitha ũnjiguĩrĩre tha, tondũ tha ciaku nocio njigũ mũtharaba-inĩ. Ndakũhoya ũthikĩrĩrie ihoya rĩakwa ngĩkũhoya, na kĩrĩa ngũkũhoya ũhe, nĩ tondũ kũrĩa tũrĩ mũhuro wa riũa nĩ kũiyũrĩtwo nĩ maũndũ matiganĩte matagũtĩithagia na matakũgocithagia. No nĩ ngũgũtĩĩa tondũ twĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno, na nĩ ũmbi waku, nĩ kũmba wombire thĩ, nĩ kuuga woigire nĩ kũgĩe kĩna na gũkĩgĩa. Ũguo nĩ ũĩ kĩhumo gĩa thĩ, nĩ ũĩ wega wa thĩ, nĩ ũĩ ũũru wa thĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, na tondũ nĩwe wanjigire gũkũ mũhuro wa riũa, Ngai he ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku mĩarĩrie-inĩ ona mĩĩkĩre-inĩ ya maũndũ, nĩgetha rĩĩtwa rĩaku rĩtũũre ho thĩinĩ wa meciria-inĩ makwa, ona thĩinĩ wa ngoro-inĩ yakwa, ona thĩinĩ wa mwĩrĩ-inĩ ũyũ wakwa ũtakũgocithagia na ũtagũtĩithagia. Na tondũ nĩguo wakuĩrĩire mũtharaba-inĩ, thambia na ũtherie Ngai. Hotanĩra athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa Ngai kĩgongona kĩa mothurĩte no kamũra mahinda ma marigĩrĩrio. We wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mũthenya ũyũ. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ. Twagũthaitha wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ Ngai witũ. Ĩtĩkĩra tu gũtũhotanĩra, ĩtĩkĩra tu gũtũgitĩra na gũtũmenyerera, tũtigithũkanie na ikuũ ciothe cia Saitani na ikuũ iria iharagĩrĩrio nĩ mũndũ. Tũtigithũkanie Mwathani, twetie security njega ĩrĩa yumanaga na kũrĩ we, ĩrĩa ĩtatoragio nĩ security ya mũhuro wa riũa. Twetie security ya matu-inĩ tũrangĩre nĩ tondũ nĩ kiugo gĩaku.
ndaguthaitha we Ngai wa iguru witikire guturangira ari we witikire gutumenyerera ari we ni tondu ni uri hinya na uhoti thino iyurite ikuo nyingi iyurite nduma nyingi iyurite ururu munene wa kuraga Ngai tuiguirire tha Ngai tuiguirire tha Ngai tuiguirire tha we Ngai utacenjagia na we Ngai utagarurukaga we Ngai uikarire gite gio thingu we Ngai uikarire gite gia tha we Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga gutiri Ngai ungi nguinamirira tiga we ona itagirire maitho-ini maku ona kigongona giki gutiri Ngai ingi gikuinamirira tiga we niwe Ngai uri uturaga muoyo tene na tene gutiri Ngai ungi tawe thino yothe gutiri Ngai ungi tawe tutiikaga maundu ma guteithia na magukugocithia no ni tutuite matua makwanagirira na kuga gutiri Ngai ungi tawe na gutiri Ngai ingi tukuinamirira gutiri Ngai ungi tukuhoya we niwe tugutura tuhoete we niwe tugutura tuthaithite we niwe tugutura twambararitie na tukoiga we Ngai na we mutheru we Ngai rucini ruru Ngai cia mihianano ti Ngai iria citaga thakame itari undu ikite ti Ngai iria ciuraganaga nigetha ciathane ti Ngai we niwe Ngai we niwe Ngai uria utacenjagia na utagarurukaga we niwe munene wa nene mwene uhoti na mwene hinya we Ngai we Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga ndaria kirathimo iguru ria kigongona giki na ndaria kirathimo iguru ria thuria ya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi uturo witu wi moko-ini maku muikarire witu wi moko-ini maku Jehova twarana hamwe na ithuĩ muthenya na utuku ni tondu wi Ngai wiro uyu ni waku na tondu twi mahoya-ini ma rucini Ngai tuigue tugiguthaitha Ngai tuigue tugigukaira Ngai tuigue na wike maundu manene uturo-ini witu turathimire wira wa moko maitu turathimire biacara citu tutigithukanie na mathire mothe mwathani tutirihire mathire ni tondu wi Ngai honia mĩĩrĩ ĩno itu Jehova honia mĩĩrĩ ĩno itu Ngai kigongona kia matu-ini tuhoneria atumia aitu tuhoneria athuri aitu tuhoneria ciana citu we wi Ngai ugutuhonia thiini wa ritwa ria Jesu turute ironda-ini ici cia muthiro thiini wa ritwa ria Jesu tutire Ngai ingi tukuhoya iria itumaga ironda irwarwo tutikuhoya Ngai icio tutikuinamirira Ngai icio Ngai ici itumaga ironda cioneke ironda cie thithi na cie magigi mirimu thithi na magigi Ngai wakwa mwathani wakwa turekere mawihia na mawaganu maitu tutigithukanie na waganu tutigithukanie na kuna mathani maku 10 tugutugeria muno na tukwambararia muno ni tondu ni uri hinya na uhoti we wi Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga we Ngai uikarire gite gia tha we Ngai uikarire gite gia thingu ndanekera na kigongona giki gia Theophilus TV moko-ini maku ndanekera na kigongona gia Theophilus Church moko-ini maku ndanekera na muthenya uyu twamurite wi wa Mandere Prayers moko-ini maku ndanekera no tungata turatungata moko-ini maku twehererie roho wa uguta twehererie bara ciothe nigetha tuhote gugutungata tutari no hinga ngoro na tutari na meciria mathuku igongona ici ciothe ci moko-ini maku Jehova aria magariuranaga na wira waku gariurana nao ni wi ngoro citu uria itari ni wi meciria maitu uria matari Ngai tuhotanire ndaria kirathimo iguru ria wira we waku kiumbe itikira gutuiguirira tha Ngai wa iguru itikira gutunyita guoko Ngai itikira guturithia itikira gutumenyerera thiini wa ritwa ria Jesu mugambo uria tukwariria kigongona-ini giki reke uiguike thi yothe to nginya uiguo ni Akalidei to nginya uiguo ni Afilisti aria mekuigua ni aria wathanite maigue ni aria uthurite no kamura maigue ni tondu witagwo Ngai ndeiga hariwe mwathani ngikwira ni thengiu ni thengiu ni thengiu ni thengiu Ngai ni thengiu ni thengiu ni thengiu mwathani ritwa riaku rirotugira
ritwa rĩaku rĩroneneha, ritwa rĩaku rĩrogocwo. Aria na ngoro citũ na meciria maitũ, tũtũre tũgwĩtigĩrĩte na tũkwendete, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Riria turahoya ni hari undu wa magegania urekika. Mahoya maitu matithiraga ende mathiaga o ta mwaki uri kigongona-ini mbere ya Ngai. Uratura rwireirie athuri a kigongona giki, uratura rwireirie atumia a kigongona giki, uratura rwireirie anake a kigongona giki. Ngai witu tura rwireire airetu a kigongona giki. Ndaguthaitha ni tondu wa ciana ciatu iretu uraturo marwireire. Na nikio riu Theophilus Church na area irungu rwa Bishop John Githiri mena Reverend Rachel Wakuria maragwitira mahoya ma o mweri nemo Monthly Prayers.
igongona riri na rĩrĩa rĩkagwo o gatano ka mbere ka o mweri rigatabanĩrio kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo tarĩki 3 mweri wa 5. Ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ Mwathani, ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ Mwathani, na ithuĩ maguta marĩa ũitĩrĩirie ndungata na ngombo cia wĩra waku, maguta marĩa ũnjitĩrĩirie tũtimaconorithia kũrĩ ndũrĩrĩ, tũtigũconorithia wĩra waku, tũtigũconorithia ũtungata waku. Jehova tũririkane nĩ tondũ ũrĩa waririkanire Joshua. Nĩ ũgoka ũnyitanĩre hamwe na ithuĩ tũgĩthathaiya Ngai na nyĩmbo. Tukĩmũhoya twĩtĩkĩtie na mana roho. Tũiguĩre tha kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũiguĩre tha nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai, nĩ tondũ wa tha ciaku. Twagũthaitha tu reba shikarabayande mose karabayande, tũiguĩre tha mawaganu twaneka mawĩia twaneka ayo Ngai twanejinamĩrĩra reba shikarabayande. Diviners ciothe iria ciũkaga gũtuĩria, maroho marĩa matũmagwo gũthuthuria, marĩa metũmaga na marĩa matũmagwo, twamaharagania rĩu na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tukĩmũgoca nake Bishop John Githiri atũihũrĩra kiugo gĩtheru kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ atũteithie na atũhe ũhoti na atũhe ũhotani na atũhe ũũgĩ wa kũmenyerera igũrũ rĩrakarĩtio nĩ ithuĩ na rĩrĩa igũrũ rĩkenetio nĩ ithuĩ. Ĩro ũcio mũriganĩtie, Jesũ witũ ti mũthamaki wa gwĩtua. Jesũ witũ ti mũthamaki wa gwĩtua. Athamaki maigue na manyite, arĩa me ngumo maigue na manyite. Pilato akiuga kwandĩkwo nĩ kuuga aroigaga ararĩ mũthamaki wa Ayahudi na tiwe, no ũguo nĩguo kũrĩ. Ũyũ mũrũ wa Ngai ti mũthamaki wa gwĩtua. Thakame ĩno twanagia ũhoro wayo ya gatũrũme, nĩ mũkuona ĩgĩtũhotanĩra mũthenya barigici, nĩ mũkuona ĩkĩruta wĩra wa Ngai. Aendo mũthikĩrĩriai na mũigue, ũũgĩ nogo wanyu nĩ mũkinyu mũthia. Nĩ gatano ga tarĩki 3 mweri wa 5 na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na ĩrĩa ĩ Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Ngai akũrathime ũgĩũka. Hallelujah. Nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtũhe mweke mwega wa kwaria kiugo gĩake. Nĩ gũthurwo mũthurĩtwo na mũkamũrwo nĩ Ngai. Nĩ gũtuo mũtuĩtwo aruti wĩra hamwe na Kristo. Nĩ gũtwarana mũthurĩtwo mũtwarane na Ngai. Nĩ kũrĩithio Ngai witũ eharĩirie kũmũrĩithia, arĩithie ngoro citũ na meciria maitũ, ona arĩithie nginya mĩĩrĩ ĩno itũ. Jehova nĩ arĩ tha na arĩa marĩ ake. Ngai witũ nĩ arĩ tha na arĩa marĩ ake. Ũtorania wa thĩ ĩno ndũratorio nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Gũtorania thĩ ĩno
gutorania gwa thĩ ĩno kũratorio nĩ thakame ya gatũrũme. Ũratoranĩrio nĩ thakame ya gatũrũme. We nawe ũgũtorania na ũndũ wa ũira wa kanua gaku. Bwana asifiwe sana. Promo-inĩ ĩyo nĩ harĩ atumia atatũ ndona. Ndaririkana atumia acio nĩ wĩra wa nguo marutaga wa kũhũrĩra andũ nguo. Na nĩ mokire na makĩnjĩra nĩ monete Ngai wĩra-inĩ ũcio. No nĩ mathamire Kawangware na ũmwe wa Njatha-inĩ. Makĩgũra ploti na magĩaka na tũgĩcihoera. Ngai nĩ egũtuĩka Ngai mĩkĩre-inĩ yaku ya maũndũ. Wetĩkĩria atuĩke Ngai. Na nĩ ũkũgĩa na ũira wa gũtoria Saitani. Nĩ ũkũgĩa na ũira wa gũtoria Ndamathia. Tondũ tũgũtoria na ũira wa tũnua twitũ. Nĩ ngũgĩa na ũira wa gũtoria Saitani. Nĩ ũkũgĩa na ũira wa gũtoria Saitani. Ndĩrerire mũndũ ũngĩ ndũkahoe thũ ciaku ikue, ndũkanamahoere makue. Ngai nĩamaire matukũ maingĩ. Merorere hinya na ũira wa Ngai ũkiuma kanua-inĩ gaku. Bwana asifiwe sana. Merorere ũrĩa mathinĩkanirie, ũrĩa metaga mũthĩni, ũrĩa metaga mũgiĩki, ena ũira wa Ngai ũheanaga, ena ũira wa Ngai wambararanagia, ena ũira wa Ngai ũtũgĩragia andũ arĩa marĩ ake. Arĩa mambĩrĩirie kũgĩa na mĩcemanio ya mathiko mecirĩtie nĩ wakua nĩ ũrĩa ũrwarĩte. Merorere mone wĩna hinya ũrũgamĩte kĩng'ang'a-inĩ ukiuga Jesu nĩ ahonanagia, ukihotana na ũira wa kanua gaku. Nĩ ũkũhotana na ũira waku. Ti kũigua tũrĩiguaga mawĩra na andũ. Rĩu nĩ tumĩte telefoni ya kũigua mawĩra na andũ. Rĩu nĩ ithuĩ tũkũruta mawĩra marĩa Ngai ekĩte. Ngai witũ arondeithia na agũteithie. We nĩwe ũgwĩkĩrwo, nĩwe ũkũruta ũira wa atĩ Jesu nĩ ahonanagia, wa atĩ Jesu nĩ ahonokanagia, wa atĩ Jesu nĩ arathimanaga. Na tũrute ũira mũnene wa atĩ Jesu nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũyũ ũnyũrũragio nĩ thĩ ĩno. Ũyũ thĩinĩ etetĩkagia nĩokire kũhũrana na Ndamathia. Na akĩruta igongona agĩtembũrangwo mwĩrĩ mbaru ikiura thakame. Akĩhotana gũkũ mũhuro wa riũa. Gũtarĩ mũndũ ũngĩatiririe mbara ya Ndamathia gũkũ mũhuro wa riũa tiga Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nake Jehova agĩkena na agĩcanjamũka nĩ kuona mũriũ nĩ atoranĩtie. Na tiga ũguo agatoria nginya gĩkuũ na agatorania nginya kwa ngoma. Atoririe indo ithatũ. Jesu atoririe thĩ ĩno. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Jesu atoririe thĩ ĩno. Jesu atoririe gĩkuũ. Jesu atoririe kwa ngoma. Jehova Ngai ithe agĩkena aikarĩire gĩtĩ gĩa thamaki. Nĩ kũmenya na njamba. Jesu njamba ĩrĩ ũrũme. Ũyũ nĩ Ngai ũrĩa niĩ ngũtũra ngathĩrĩirie na ũrĩa ngũtũra njarĩtie ũhoro wake. Njũĩ nĩ Ngai. Na ndiaragia ũhoro wa ũthamaki ũyũ nĩ tondũ ndĩ mwagĩrĩru. Na ndiaragia ũhoro wa Ngai ũyũ nĩ tondũ ndĩrenda biba kũrĩ andũ. Ndĩwaragia tondũ wĩ thĩinĩ wakwa.
Mwathani Ngai witũ arogocwo. Rekei ndĩmwĩre ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, nĩ ihinda ũrute wĩra wa kanua gaku. Nĩ ihinda rĩa ũrute wĩra wa kanua gaku. Tiga gũthikĩrĩria andũ tũgĩka. Nĩ njĩrĩgĩte gũkania andũ nginya makanitha-inĩ nginya makurusĩndi-inĩ. Ũngĩkaigua ũgĩtwo kurusĩndi wĩrwo atĩ thiĩ mũke muone mũndũ ũroimĩte kwa ngoma. Wacha upusi. Kwa ngoma gũtiĩtanagwo mũcemanio atĩ ũkai muone mũndũ wĩ kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Nĩ tumĩte telefoni yaku ho hakiri nĩ ahunjia arĩa nene na arĩa nyinyi. Nĩ tumĩte telefoni ĩyo. Nĩ tumĩte telefoni ĩyo. Nĩ tumĩte telefoni ya gũtangwo kĩhonoko-inĩ. No iboko tũtiĩgirie ihũrano. Bwana asifiwe sana. Nigetha tũhote kũrũgama wega. Ndũbatiĩ gũtuĩrwo matua nĩ mũndũ ũngĩkorwo wĩ mũndũ mũgima. Watua gũtuĩka mũndũ rũme tuĩka mũndũ rũmeki. Watua gũtuĩka mũndũ wa Ngai tuĩka mũndũ wa Ngai ki. Na ndũgetigĩre nginya na arĩa mũceranĩirwo nao. Ndũgetigĩre nginya na kũrĩa ũgũranĩte kana kũrĩa ũgũrĩtwo. Rũgama wĩ mũndũ wa Ngai. Ũgĩe na ũira wa kanua gaku. Tondũ nĩ tũrutĩtwo lebo-inĩ ya kũigua ũira wa kũndũ kũngĩ. We nĩwe Ngai egwĩkĩra. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na gũtirĩ ũndũ waku ũgũthata, gũtirĩ ũndũ waku ũkũrũgama. Na nĩndacuire andũ a njatha-inĩ ngĩmera, igongona rĩothe ũrutĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ, Saitani ndekũrĩagĩra kĩene. Ona we ihoya wanahoera na ihoya wanahoera kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai, Saitani ndekũrĩagĩra kĩene. Ciringi wothe wanaruta kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ĩnene kana ĩnyinyi, wĩna wendo kana ũtarĩ na wendo, as long as nĩ ingĩrire kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, Saitani ndekũmĩagĩra kĩene. Tondũ Saitani arahũkĩte agĩre ũtungata ũrĩa ũtungatĩte kĩene. Saitani arenda kwagĩra ũhonokio waku kĩene. Nikĩo matũhũhũ maingĩhĩte na mĩena yothe na yumaga rũhuho. Na ndũkanamakio nĩ matũhũhũ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai witũ arogũteithia. Ngai witũ arokũrũĩrĩra. Gatagatĩ-inĩ ka nyũmba ya thoguo, gatagatĩ-inĩ ka nyũmba ya nyũkwa, rũgama ta Gideoni, wohorithia arĩa mohetwo, no monie kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ. Na wĩna ũira wa Ngai ũyũ. Kĩmbu kĩombĩtwo nĩ Ngai. Kĩmbu kĩombĩtwo nĩ Ngai. Nĩ Ngai woigĩte nĩ kũgĩ. Ona nĩ mũndũ wagĩtuire rĩtwa. Marangi ma kĩmbu ngĩũrio kũrĩa moimaga ndũngiuga. Na nĩ kanyamũ kaigana ũguo. Na ndiĩ ndona scientist arĩa thomu mũno na arĩa moĩ kũgarũra riũa na rĩera makiuga rangi wa kĩmbu umaga kũ. Kĩmbu matuĩragia ũhoro wa maũndũ marĩa matarĩ kĩene. Ta nduĩrĩriai rangi wa kĩmbu ũkoragwo ũigĩtwo thito ĩrĩkũ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ nĩ Ngai mwene thĩ na nowe mwene igũrũ. Ũyũ nĩwe Ngai mwene ngoro ĩyo yaku na nĩwe Ngai mwene meciria macio maku. Menyerera kanua gaku. Menyerera matua marĩ ũgũtua, tua matua ũteithie Ngai. Tua matua ũgocithie Ngai. Tua matua wambararithie Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩngenetio nĩ Ngai mũno nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja na arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Kiumia gĩkĩ nĩ hoeire andũ marĩ mabũrũri ma nanja, twambanĩrĩirie nao ngĩhoera nyũmba ciao. Nyũmba ithatũ nĩ hoeire bũrũri wa Amerika na ndĩrarĩkagie mũira kũhoera ũtukũ. Bwana asifiwe sana. Ũkaigua mũndũ ũcio na ũira wake, ti ũira wa andũ, ũira wake. Ni Bishop ndiecirĩtie Ngai no anginyie haha. Ndiecirĩtie no ngorwo na nyũmba yakwa.
kiumia giki ndakwira no mothe nĩ Wednesday hoire nyũmba 3 ũguo nĩ ndĩretekiona mweri ũyũ ũgĩthira kũrĩ na ũndũ ũrĩa Ngai aharĩrĩirie ruta ũira waku. Last week yothe ndatũraga Juja ĩno kũhoera mĩciĩ ya andũ makĩte me bũrũri-inĩ wa Kenya, makĩte me mabũrũri-inĩ ma nanja, na ndiamũraga ciothe. Ndũgecirie atĩ gũka hau ũrĩgarĩgĩte na mbeca ciaku atĩ ngwamũrĩre nyũmba. Ti kũhakagwo nĩgetha njitĩrĩrie nyũmba yaku maguta. Have that in mind. No nginya tũkorwo twĩ harĩa tũrutanĩtie, twĩ harĩa tũgeranĩtie na igũrũ nĩ rĩathana. Bwana asifiwe sana. He harĩa tũrutanĩtie nĩ ngũĩ, nĩ ũnjũĩ. Na tareke ngwĩre conversation cia andũ othe arĩa twaragia nao nditeaga. Ũguo nĩ ndoraga twarĩtie nawe ihinda rĩa mĩaka ĩigana, ngamenya we wĩũ na Ngai akangũrĩria we wĩũ, nĩgetha ngĩkũrathima ngakũrathima ngenete. Na rĩmwe nĩ ndĩka ũndũ ndĩmũbawatĩre message iria wanyandĩkĩire ya mbere. Bwana asifiwe sana. Nditeaga record. Tondũ ndĩrenda kũgĩa na ũira wa andũ aya. Rũgendo rũrũ tũthiĩte na andũ aya mĩaka 2 mĩaka 3 Ngai nĩ marathimĩte. Andũ aya mena ũira wa kĩgongona gĩkĩ. Andũ aya mena ũira wa kiugo kĩrĩa twaragia kĩa Ngai mũtũra muoyo. Mũndũ ũyũ nĩ harĩ ũndũ angĩrũgama tetere kĩgongona kĩa Ngai. Na tondũ kĩgongona kĩa Ngai maandĩko maratwĩrire mũthenya wa ira nĩ gĩkwaria. Na kĩaria nĩ kũrĩ andũ gĩkwarĩrĩria na kũrĩ andũ gĩgũtua. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai nĩ agũteithie. Ũhonokio waku rĩ tarĩ wa gũthimwo na ratiri. Wĩtĩkio waku rĩ tarĩ wa kamunyore. Bwana asifiwe sana. Atĩ mũndũ abatara gũkũhihinya ũguo agakũroria ũrĩa arenda agakũroria. Akwa nĩ tũthithererwo agakũhihinya agakũroria. Ũhonokio wanyu nĩ ũmenywo nĩ andũ othe nĩguo Paulo arerire kanitha wa Filipi. Tondũ kanitha wa Filipi kwĩ hĩndĩ wainainire miugĩte yothe. Thara rĩ nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ icio. Bwana asifiwe sana. Arũgama akambarĩrĩria kanitha guoko. O guoko tu. Maandĩko moigaga kanitha ũcio kaiyũrwo nĩ presence ya Ngai. Kanitha ũcio kambĩrĩria upya, revival ĩkambĩrĩria hau. Gũtirĩ makanitha mothe arutwo maingĩrire kwagire gũcenjia. Tondũ marĩ na ũira wa tũnua twao. Marĩ na ũira mahotanagĩrwo naguo. Bwana asifiwe sana. Na tareke ngwĩre ũira wa Paulo okorwo ndũrĩ wamenya aũrutĩte akanogia nginya maambasada. Aũrutĩte akanogia andũ. Ndarĩ hĩndĩ atarutaga ũira wake. Akera andũ nĩ kumagara ndoimagaraga. Ngĩthiĩ Dameski ngĩigua mũgambo ta he mũthamaki wa mũthikĩrĩrio ũguo nyitĩte ũguo gwĩtwo mũthamaki Agripa. Thĩinĩ wa tũmwo 25 ngĩthoma rũgano rũu ruothe. Thĩinĩ wa thamaki na barũthi arĩa Paulo arutĩire ũira. Ũkaigua aracokera ũndũ ũyũ. Ndũkanogio nawe nĩ gũcokera ũndũ ũmwe wa ũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie. Ndũkanoge nĩ gũcokera ũndũ ũcio rĩngĩ na rĩngĩ. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Arahũkai mũgĩe na ũira wa tũnua twanyu. Tigai kũigua nĩ ũrakĩiguire ũrĩa Ngai ekĩire ng'ania. Nĩ Ngai waku. Nĩ mũiguĩte ũrĩa Ngai anjĩkĩire. Nĩ muonete ũrĩa Ngai andirikanĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩ Ngai waku, nĩ Ngai wakwa. Tũtikũruta ũira wa kũigua naku. Rĩu ũkũruta ũira waku. Wona wetĩkia ũkũruta ũira waku. Na mũingĩre thĩinĩ wa hema mũtegwĩtigĩra. Hema ndamwĩrire nĩ gũthorojwo na nĩ gũthogwo. Na arĩa mekuma thĩinĩ wa hema kĩgongona kĩrorete kwaria. Ariũ na arĩa witũ kĩgongona kĩa Ngai kĩrorete kwaria. Na wona kĩaria gĩkwarĩrĩria arĩa me thĩinĩ wa hema.
woiya wakwa ihinda nĩ rĩgũkinya ariũ na ithe witũ kĩgongona kĩarie kĩgongona kĩa Ngai kĩarie rĩtwa rĩaku nĩ inene tondũ nĩ rĩũĩkaine matu-inĩ rĩtwa rĩaku nĩ inene na rĩna ũira tondũ rĩ thĩinĩ wa hema ya ũhonokio rĩtwa rĩaku nĩ inene tondũ nĩ rĩkũrũĩrĩrwo nĩ kĩgongona kĩa Ngai nĩ rĩkũrutĩrwo ũira nĩ kĩgongona kĩa Ngai na kĩgongona nĩ gĩkwaria igũrũ rĩaku ti-itherũ ũyũ nĩ ndĩmũĩ ona ndũkwĩrwo maũndũ manene ũyũ nĩ aheire ndungata ya Ngai tũmaĩ twa raithi tũmaĩ akĩhunjia kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndarũgamire kĩgongona-inĩ mũno ngĩnyota mũno na ti kaingĩ ũngĩhota kuma kĩgongona-inĩ ũthiĩ wĩigĩrĩre tũmaĩ na hau ngĩona kairĩtu getagwo Karecho ndiũ ũrĩa geciririe ndiũ na kũrĩa koimire gakĩndehera maĩ ndanyuire maĩ macio ngĩigua mwĩrĩ nĩ wacenjia na ti mũndũ wakanete ti mũndũ wagatũmĩte gathire gakĩoya maĩ gakĩndehera tiko kagũrĩte no nĩko gakinyirie maĩ kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũcio wĩkĩte mũnyinyi Saitani ndekũwagĩra kĩene na nĩ ndũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa andũ arĩa moragĩtwo gĩkuũ gĩa kĩroho ũrĩa tũrathomire ira na nĩ ngorire message nyingĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngorire message nyingĩ mũno ti bishop nĩ ndamaka mũno tondũ nĩ ndataũkwo kĩrĩa gĩtũmaga njage kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai tondũ ndaciarirwo nĩ aciari akuo kĩroho aciari matũire marũaga athuri na atumia ndahikire kũndũ itendagwo mwana ũyũ ndatuire rĩtwa kwarĩ na ngucanio yakwa na ithe maũndũ maingĩ mũno nyandĩkĩirwo haha na nĩ thengiũ kwĩ Ngai. Ariũ na ithe witũ nĩ ihinda Ngai arekereirie we ũrute ũira wa kanua gaku. Ndũgũtungata tondũ andũ nĩ maratungata na ndũgwĩka ũndũ tondũ andũ nĩ maroiga ũgwĩka ũrĩa Ngai aragwatha wĩke. Mwathani akũrathime mũno. Ngai aroreka ũgĩe na ũira wa kanua gaku. Nĩ twanathikĩrĩria maũira ma andũ gĩa na ũira waku ũmothe. Nĩ twanathikĩrĩria maũndũ manene Ngai anekĩra andũ no ũmũthĩ ũyũ mũtue Ngai waku no ũmenye nĩ Ngai waku na ũira ũrĩa ũkũruta nĩ waku atĩ ti-itherũ Ngai nĩ wĩkĩte Ngai nĩ ũhotanĩire nĩ ũtũmĩte njokanĩrĩrie nyũmba ya maitũ nĩ ũtũmĩte njokanĩrĩrie nyũmba ya baba nĩ ũtũmĩte njokanĩrĩrie andũ a itũũra na nĩ marathikĩrĩria na nĩ maranjigua. Ũcio nĩ ũira. Nĩ ũtũmĩte ngĩe na handũ ha gũikara nĩ ũtũmĩte biacara yakwa ĩrũgame. Ũcio nĩ ũira. Nĩ ũtũmĩte mahĩndĩ maya makwa manyoroke hĩndĩ marahanaga ta me magonyoku. Nĩ ũngitĩrĩte Ngai nĩ ũhotanĩire Mwathani. Ũcio nĩ ũira. Tukĩregana na premature death ariũ na ithe witũ tukĩregana na spiritual death menya nĩ ũkũgĩa na ũira waku. Menyerera matũ maku kũigua mũgambo wa mũndũ no wathĩkĩre. Igua mũgambo wa Ngai no wathĩkĩre. Igua mũgambo wa Ngai no wathĩkĩre. Na andũ arĩa maiguaga Ngai by the way matirĩ guoya na maticenjagio meciria nĩ mũndũ. No mũndũ wĩ matũ ma njukũ maitho ma ngũrũ maũndũ marĩa Jehova athuire atĩ nĩ maũndũ matandatũ Jehova athuire iyo na nĩ mũgwanja. Bwana asifiwe sana. Ngai arogũteithia. Maitho maku
nĩ matige kuona maũndũ mene marĩa Ngai ekĩte, ambĩrĩria kuona maũndũ maku marĩa Ngai agwĩkĩire, nĩgetha tũhote ku move on na tũhote gũthiĩ na mbere. Ngai aromũrathima. Marĩtwa nĩ maingĩ mũno maheanagwo, taito cia bata mũno na thaka mũno iheanagwo, no gũtirĩ taito na gũtirĩ rĩtwa rĩa bata rĩrĩ rĩakĩra rĩa Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki. Na rĩtifĩndaga ta rĩa thamaki othe nĩ mariganagĩra, makuaga na makariganĩra, macibu makuaga na makariganĩra, aini na hunjia tũkuaga na tũkariganĩra, no Jesu mũthamaki wa thamaki rĩtwa rĩake rĩtiriganagĩra. Ona rĩhũragwo nĩ andũ ũiru tondũ rĩtithiraga na rĩtiriganagĩra. Waigua andũ makĩhũra Jesu Kristo, ciama iria ciũkĩrĩte Kenya cia kũhũra thamaki wa Jesu Kristo, nĩ ũiru wa rĩtwa tondũ rĩake akua no rĩkariganĩra, no rĩa Jesu Kristo rĩgũtũra tene na tene. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ aromũtũria wega-inĩ wake, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, na mũgĩe na ũira tũnua-inĩ twanyu twatĩ Ngai nĩ agwĩkĩire we. Tũtikuga Ngai nĩ ekagĩra andũ, tũkuga Ngai nĩ atwĩkĩire ithuĩ. Tarekei ndĩmwĩre, mbara ingĩ ona tũgeraga thĩinĩ wacio, kũrũgama kĩgongona-inĩ kuga Jesu nĩ mwathani nĩ hinya ũkoragwo ũheanĩirwo gĩtĩ gĩa thamaki, nĩ wathani ũkoragwo ũrekereirio nĩ mũtheru wa theru, no ũgitĩri mũnene mũno waraika Ngai. Ngai agakũhe thayũ na agakũhe gĩkeno. Na nĩkĩo ndakwĩrire nĩ hokaga mũndũ mũteme nĩ kanyũi, haha karwara gaka Bishop ndĩtemire na kanyũi ngĩcuhĩria mwana benjo, na hindi ĩyo we mũguĩ ũtheceirwo haha ũkoimĩrana na gũkũ, ũkamwĩra ũmĩrĩria, Ngai witũ nĩ ahonanagia. Nĩ ũtugi no nene wa Ngai. Haleluya. Rĩtwa rĩaku rĩkahũrwo gacambio karora na hamwe, kena na wĩre Ngai nĩ thengio mwathani tondũ wa rebu ĩyo wanginyia. Kenya no canjamũke. And never argue with a fool. Ngai witũ nĩ Ngai. No ũyũ ũtuĩtwo mũrori wa andũ a nyũmba ya Ngai, no ũyũ ũtuĩtwo supervisor wa makanitha, no ũyũ ũhetwo wĩra wa kũrora arĩithi na anabii. Ngai arotũteithia. Cira witũ ũciragwo nĩ Jehova, we ndũngĩũhota. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai aromũteithia ariũ na arĩ witũ. Menya ũira ũrĩa wĩnaguo nĩ waku, nĩgetha ũtorie ndamathia naguo, na Ngai agũcenjerie ũira, Ngai agũcenjerie ciugo, Ngai ongerere ũira waku hinya, nĩgetha ũtorie Saitani. Gĩa na hinya ta mũtumia ngatha, tuĩka mũtumia ngatha wĩra-inĩ wa Ngai. Ndũgatuĩke wa kũmbwo nĩ mũndũrũme o wothe, wa kũmbwo nĩ mĩario o yothe, wa kũmbwo nĩ matũhũhũ mothe. Bwana asifiwe sana. Mũtumia ngatha amenyagĩrĩra mũciĩ wake. Ũguo nake mũtumia ngatha mũhonoku amenyagĩrĩra ngoro yake ndĩgatuĩke ya kũmbwo nĩki o kũrĩa yoima. Ngai nĩ Ngai. Ngai arokũhe ũhotani. Ngai ũyũ arogũtoranĩria maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 33, Jeremia 33, na nĩtũrathomire kamũra-inĩ ka 7, na tũrathoma kamũra-inĩ ga 8, na tũrathoma kamũra-inĩ ga 9. Ndĩrenda tũingĩre kamũra-inĩ ga 10 tũtegũcoka na thutha. Ona ningĩ Jehova ekuga ũũ: kũndũ gũkũ kwaragio ũhoro waku atĩ nĩ kwanangĩku, na gũgatigwo gũtarĩ mũndũ ona ũmwe, ona kana nyamũ, o gũkũ matũũra-inĩ ma Juda, ona njĩra-inĩ cia Jerusalemu, kũrĩa gũkirĩte ihooru
na gugatigwo gutari mundu ugukugera kana ugugutura ona kana nyamuri guku guothe ni gugacoka kuiguo. Kundu guku kuhana runguri, Mwathani Ngai witu arogocwo. Kundu guku kuroneka kwanangikite, ngoro ici ironeka itiganĩirio, ngoro ici ironeka cianangĩtwo nĩ Saitani, mirire noneke hũrĩtwo nĩ ũrebi na maũndũ matiganĩte. Bwana asifiwe sana. Gũtarĩ mũndũ ona ũmwe ũtararia ũhoro waku. Ũyũ Ngai nĩ agũtũma ũcoke gũtuĩka wa kũiguo. Nĩ njũĩ kwanyu mũciĩ kwĩ hĩndĩ warĩ kĩmene kĩa mũndũ, kwĩ hĩndĩ ona ũngĩaririo ndũngĩaiguirwo, kwĩ hĩndĩ ona ndũngĩetirwo mũcemanio-inĩ wa nyũmba, kwĩ hĩndĩ ona ndũngĩetirwo birthday ya mwana wa your brother kana wa your sister. Ona nĩ ndanekora hatĩka-inĩ ĩyo, ndũngĩtwo iruga-inĩ rĩa andũ a kwanyu. Noguo nĩguo ũguo ndĩrakwĩra. Ukagerera rejection-inĩ nginya andũ arĩa mũciranĩirwo nao, ona kwao kwĩ maruga ndũngĩkinya, na ũkarangĩrwo ndũkaingĩre magongona-inĩ mao. Ti atĩ njĩragio ũndũ itarĩ ndagerera thĩinĩ wao. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ Ngai. Ũhoro waku ũkario na njĩra cia mĩthemba yothe, ugasambio, kahũrwo, kanungithio, kahakwo gĩko, kahakwo maiyo, kahakwo gĩcoro. Ndũkamake. We wĩ itũũra rĩ muoyo, niĩ ndĩ itũũra rĩ muoyo. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ wanarĩrĩrwo, wanokererwo, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ wanorotwo, wanahuthio, wananyũrũrio, wanagerera mathĩna-inĩ maingĩ, arĩ kwanyu mũciĩ, arĩ itũũra-inĩ, arĩ kanitha-inĩ. Wĩcirĩtie kanitha-inĩ nĩkuo ũrorĩra, ũkambĩrĩria gũtengeranio nawe nĩ machairman na matrecera na masecretary, tĩ nĩ ũrathũkia ciana ciene na gũciĩra Bwana asifiwe, na gũkũ kwĩragwo Mwathani agocwo. Kwĩ hĩndĩ twahũragĩrwo kiugo kĩu twatuiga Mwathani witũ arogocwo, Mwathani witũ arokumio. Rĩu ũngĩuka Bwana asifiwe, haleluya, nĩ ũrathũkia kanitha. We ta kwĩ hĩndĩ ndoigĩrĩirio kanitha ũmwe Mathare namba 10 no Ngai ndagire gwĩka ũrĩa endaga gwĩka. Ngwĩraga mĩaka ĩrĩa ngoretwo ũtungata-inĩ nĩ mĩingĩ gũkĩra ya gũciarwo, na ndirĩ ũndũ ũngĩ njũĩ, na no kuongereire kũndũ kũritũ mũno, na ona rĩu ndirĩ ndĩrahũmũka, to Jesũ ndakĩrĩ aragĩra kanitha. Andũ a Ngai mũkũhũmũka, Jesũ agĩra kanitha. Bwana asifiwe sana. Wanathinĩkanio, wanerwo ona ndũkanatue yua mathaini rũu, nĩ ndũkananjiare niĩ, wanokererwo, wanahika kũndũ kana wanahikania kũndũ kĩgongona kĩrĩa wĩ thĩinĩ waku wakĩo gĩkaregana na kĩgongona gĩaku, wanakorwo wĩ ruo-inĩ. Ngai ũyũ nĩ Ngai. Wanatigwo gatagatĩ gũtarĩ mũndũ ũngĩkwarĩrĩria kana ona ũngĩkũhete maĩ twa kũnyua. No Jehova Ngai aroiga atĩrĩrĩ, gũkũ guothe nĩ gũgacoka kũiguo. Maruo macio mothe wanagerera thĩinĩ wamo nĩ ũgũcoka kũiguo, nĩ ũgũcoka kũiguo. Ngai tũma njoke kũiguo ihinda rĩngĩ, Ngai atũme ũcoke kũiguo ihinda rĩngĩ, Ngai atũme ũcoke kũiguo nĩ arĩa mũciranĩirwo nao,
na ndukanetigire ati tondu ni wakuru na we niwe munyinyi menya ni we honoketio. Gideon yoigire ni munyinyi nyumba-ini ya baba na igwa thini muno nyumba-ini ya Manase ni igwa thini muno no ni tondu ithe ni etukanitie no hoi wa mihianano. Uhoi wa mihianano ni wa thina mutheri ari na ithe witu. Menya ni ugucoka guku guothe ni gugucoka kuiguo, onawe guku guothe ni ugucoka kuiguo. Bwana asifiwe sana. Kwi micemania ngiacemanirie utari kwanyu no riu niwe mandikagira minute gutingitungana utakinyite tondu ni watwikire madam no rio ngiagitwika saa. No kwi hindi wetagwo giko, kwi hindi wetagwo ciugo cie magigi, kwi hindi worotagwo, kwi hindi no ngiahitukirie uguo gwa tata wanyu kure kirai gutwike ni mwanake uria wa mwari wa maitu hitukiire haha niwe wiyire kirai. Kwi hindi wanona ukihituka uguo hurubaro ikaingĩrio nyumba, mathanwa makaingĩrio nyumba tondu wari kindu gutari. No uhonokio wa Jesu witu ni ukugarurite na nikio wina uira wa kanua gaku ni ugucoka kuiguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni Ngai. Igenyo wanaigirirwo nyingi. Muthenya ungi last week ni ndataraga igenyo iria ndanaigirirwo nginya guku gathanjĩ ĩno na ngarora arĩa manathiĩ nginya kũruta ũira wa mũgũnda witũ kĩenda kwendio ngĩrega na igenyo iria ndaigĩrĩirwo hĩndĩ ĩyo. Na hĩndĩ ĩyo kwarĩ kũũru tondũ nĩ hĩndĩ ya koigi ũteragwo na rĩu nĩ koigi ũtaragia na koigi ũtaiguaga, uguo gũtirĩ ũndũ ũtathiraga. Bwana asifiwe sana. Uguo kwari kũrũrũ tondu authority yari igũrũ. Ariũ na ithe witũ, menya kwĩ hindi wanagererio mwaki-inĩ nigetha ũgĩe na ũira wa kanua gaku. Kwĩ hindi wanagererio njũĩ-inĩ nigetha ũgĩe na ũira wa kanua gaku. Ugage kwĩ Ngai ũhotanagĩra mũndũ, kwĩ Ngai ũrũagĩrĩra mũndũ. No mũndũ ũcio ndacio maconokaga mũno. Ona hari rokite kungeithia haria gathanjĩ ndiramwira uririkane ni wathire kwandika uira wa maheni ugurirwo cuba 2 na nyama nuthu niguo ekirwo ni mutongoria uria ari kuo hindi iyo akigwirwo nyama cuba 2 na nyama nuthu akiria kihuna na waru 2 na tumarigo agithia kiruta uira wa maheni. Bwana asifiwe sana. No Ngai agĩũka na akĩyonania. Ũguo ndĩna ũira wa Ngai ũhatũraga andũ othe me hatĩka-inĩ. Aiguaga ngoro ũru mũno. Ona kwĩ hĩndĩ ndamakorire no ũrĩa wagũrĩte nyama ngĩmwĩra nĩ wagũrĩire ũyũ nyama na cuba ici athiaga kwarĩrĩria na ũira wa maheni. Na ndakwĩra o ũguo anjĩkire mwanake wake nĩ gwekirwo America arohirwo maisha ohetwo maisha akĩrutirwo ũira wa maheni na akĩohwo. Ũyũ Ngai ndakomaga ariũ na ithe witũ. Ũrĩa mũkũrũ wa irigithathi oheirwo bũrũri wa nanja tiga niĩ ndendaga njoherwo bũrũri witũ tondu hinya nĩ ũkinyaga handũ ũgathira. Akĩnjĩra tiga kũndirikania ruo rũu tondu nĩngereire mwaki-inĩ na ciana ciakwa. Mũirĩtu wakwa endire kũnyitwo nĩ depression bũrũri wa nanja agereirio ruo-inĩ rwa kĩhiko. Mwanake wakwa ngĩmwĩra hera na umbũre
na tareke ngwire last week ni ahurire thimu anjeta mundu wa Waithira kuma twaria nawe ri na ndakwira undekere ri kwi maundu macenjetie mwanake wakwa ni ararengarengeirwo kioho atigiti miaka iri riu ime siro uri urathire kuratwikire angate hinya wa uira wa kanua. Bwana asifiwe sana. Ngimwira tondu ni waherire na nie ndiriho njage gukuohera, ndiriho njage kurekia kiria nyitite. Ngai arokurikanira ruciaro rwako, no ndukanagerithirie mwana wa mundu ruo-ini tondu wina hinya. Bwana asifiwe sana. Na kiosi wathire kuruta wira wa maheni ahuragwo ni ciana ciake rucini na rangi na hwaini. Haya, Ngai witu ni mwihokeku, Ngai witu ni aritha. Bwana asifiwe sana. Guku guothe guku kuonekaga gwi kwanangiku, guku kuonekaga gutari kiene ni gukuiguo gatagati-ini ka andu othe mana tumogerwo ngero kana mana kugerithia ngero makigeria guguthinikania na gukunina. Ngai ni egutuma matigathie mbirira-ini matakwirite mundu wa nding'uri. Ni tondu wa ruciaro rwa kugereria thina-ini. Muthuri cia guthirwo rimwe ruhi ni mwana wake ngiigua kurira maithori haha ndiroreire. O riu turokire guku ndiui Ngai endaga kunduta atia, ndiui Ngai endaga kunyonia atia. Kira Ngai ona okorwo ni angerithiirie ruo-ini, ona okorwo ni arutire wira wale wa maheni, Ngai ndukareke nyone undu uyu ringi. Ti maria riu maria ri na muri ria kamugutha akaguthaitha. Bwana asifiwe sana. Ni ruo runene wanaikara utariita wanangitwo kana wanangikite. Bwana asifiwe sana. Wanaikara ta bururi mwanangiku. No ihinda ria Ngai uyu kwigocithia ni ikinyu, ihinda ria kigongona kwaria ni ikinyu. Ngai witu ni mwihokeku. Ndirakuhe uhoro wa mundu wari mundu very senior akienda kungerithiria ruo-ini tondu ari na power and authority. Bwana asifiwe sana. Ngai nake ihinda ria kuigananiria matuku akinyarira ruciaro rwake. Mwanake uria wari mwihoko akioherwo bururi wa nanja. Bwana asifiwe sana. Na mabũrũri macio kĩmenya matihakanago, matihana bũrũri ũcio mariganĩte, ona ũguo gwitũ mahaki no marĩthira. Bwana asifiwe sana. Kwĩ Ngai ũtũmaga bũrũri ũyũ mwanangĩku ũtuĩke bũrũri kũrĩ. Nĩ ũkũgĩa na ũira wa ũtũũro waku. Bwana asifiwe sana. Maandiko makoiga guku guothe ni gugacoka kuiguo. Tathikiririo igue laini ya 11 na twi thiini wa Jeremia 33 na twi thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai na tuli mahoya-ini ma rucini. Mugambo wa gikeno na waria macaukite ngoro uthikiririe na ona wa muhikania na wa muhiki, ona mugambo ona migambo ya andu aria moigaga atiri gathai Jehova munene wa ita, ni undu Jehova ni mwega, ndi gukorwo tha ciake ituraga tene na tene. Ugai ameni. Ona ningi kuiguo mugambo wa aria mamutwaragira magongona ma gucokia ngatho nyumba yake thiini, ni gukorwo andu a bururi uyu aria matahirwo ni ngatuma maucoke na gutuike o ta uria gwatarie mbere. Uguo niguo Jehova
ekuga mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ta thikĩrĩria ũigue mũraini wa 11 ũrĩa ũroiga. No thikĩrĩrie wega nĩ ngũgũcokerera rĩngĩ na rĩngĩ. Atĩ mũgambo wa gĩkeno na warĩa macaũkĩte ngoro, gũcaũka ngoro nĩ kuga atĩa? Nĩ andũ arĩa matarĩ ũru ngoro. Tau nĩ kũrĩ andũ mokaga makanjĩra tũrathire handũ hana, tũrarorwo ũru, tũrathinĩkanio, na tũrarigwo atĩrĩrĩ, tuoka gũkũ nĩ watwamũkĩra wega. Ndũkanamake. Ndũkanamake nĩ kũrĩa wanathiĩ ũkarorwo ũru. Ndũkanamake nĩ kũrĩa wanathiĩ ũgathinĩkanio. Ndũkĩte moko-inĩ makwa, niĩ ndigũgũthinĩkania. Ũcaũku ũyũ wa ngoro nĩ wakenirie igũrũ rĩerũ nĩ tondũ wa mũndũ ũgwĩtwo Danieli, na akĩrutĩrwo ũira nĩ mũtumia wa Nebukadnezaru, akĩhe mũriũ ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Danieli, atĩ nĩ kũrĩ mũndũ warindũrirwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Juda hĩndĩ ya thoguo mũthamaki Nebukadnezaru, na nĩ mũndũ ũcaũkĩte ngoro, nĩ mũndũ ũtarĩ ũndũ enaguo. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wa ngai iria i muoyo. Ngagoca Ngai mũno. Nĩ ũira wa Kalidei makiuga nĩ ũcaũkĩte ngoro. Nĩ kũrĩ andũ mathiaga igongona-inĩ magathinĩkanio. Ndũgakue ngoro. Ndũgakue ngoro. Andũ arĩa tũheaga wĩra no ta arĩa wandĩkĩte kambuni-inĩ yaku, no ta arĩa wandĩkĩte gwaku mũciĩ. No wandĩkaga mũirĩtu na irio tiwe ũragũra, no ngona ageni macera ndarenda kũmahe, arenda kũmanyita ũgeni, na ti gwake, ũngĩgĩthi gwake, tondũ ti mũcaũku ngoro. Wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai, ũngĩkorwo ũtarĩ mũcaũku ngoro, wĩna thĩna, wĩna thĩna. To kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ kĩũĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kĩũĩ mũndũ mũcaũku ngoro na mũndũ ũtarĩ ngoro theru. Kĩrĩndĩ kĩnajua. Rĩu ndũkĩgeria gwĩtua mwega, nĩ thĩna waku. Nĩ kũrĩ wega wa gwĩtua. Hallelujah. Am I speaking to somebody, please? Can somebody say amen? Macaũkĩte ngoro, ona wa mũhikania na wa mũhiki, ona migambo ya andũ arĩa moigaga atĩrĩ, ngathai Jehova mũnene wa ita. Migambo ĩno ti ya tũhũ. Ũguo tũrokĩra rũcinĩ tũkoigaga thai Ngai, ingĩrai thĩinĩ wa hema, harĩrĩriai ngoro cianyu na meciria manyu, harĩrĩriai ũira wanyu, mũrutĩre Ngai ũyũ ũira mũige nĩ mũhotani. Bwana asifiwe sana. Ti ũndũ wa tũhũ. Ti ũndũ wa tũhũ. Atĩ gathai Jehova mũnene wa ita nĩ ũndũ nĩ mwega, nĩ gũkorwo tha ciake itũũraga tene na tene. Ona ningĩ kũiguo mũgambo wa arĩa mamũtwaragĩra magongona ma gũcokia ngatho o nyũmba yake thĩinĩ. Iwe nĩ ũrutaga igongona rĩa gũcokia ngatho ũtetĩtio kana ũterĩtwo. Inyuĩ andũ aingĩ, niĩ rĩrĩa twambĩrĩirie wĩra ũyũ, nyonete andũ 5 tu mathagwo nĩ Ngai, na mathagwo he mũtumia ũmwe wandĩkirie mũno na nĩ erĩ. Niĩ ngaingĩra betũrũ-inĩ, ngĩthiĩ kũrora kandi ndirĩ, ngĩthiĩ kũrora M-Pesa ndirĩ mbeca, na ngari harĩa ndoiga Jasa, ngĩthiĩ kũrora kandi ndirĩ. Nĩndetheke ona tiga arĩ handũ njũĩkaine tondũ nyuaga maguta handũ hamwe. Andũ acio no moige nĩ gwĩtua na nĩ moĩ nĩ ingĩrĩhaga. No hagĩkorwo harĩ na andũ aingĩ mũno marĩte raini andũ maramenya. Bishop abari, mwathani arogocwo, ũko tũhoere, hĩndĩ ĩyo marakũhoera ndũrĩ kandi ya kũrĩha maguta na ti mbeca ũtarĩ, ũira wa ti mbeca ũtarĩ.
riu rari gwate ndarikia kumahoera ngwira andu aya Petro ati mutumia omwe Ngai akimuhuthira akijikiria mbeca ciganire exactly iria ndendaga cia maguta ciatigaraga gaciringi 3 no ni ndarekire muno ni Ngai na ngikenio ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndanona maundu ma muthemba ta ucio na mundu ciaga kwira ni igongona riakwa ria ngatho, ni igongona riakwa ria ngatho. Na ni ndimeraga nona pesa ici waruta tarora kiria ndariha, tarora undu uria ndeka, agathereka tuma kindu ndatiuma ihinda-inĩ rĩu. Kwĩna igongona wanaruta rĩkaruta andũ a Ngai thoni-inĩ. Magongona maku ma ngatho nĩ mateithagia Ngai. Nĩ gwathwo wathagwo ũrute, nĩ mũtungatĩrie kana nĩ Ngai ũgwathaga. Ũngĩathwo nĩ Ngai rĩ, ũbatiĩ gwathĩka, ũbatiĩ gwathĩka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Atigathai Jehova mũnene wa ita, nĩ ũndũ Jehova nĩ mwega, nĩ gũkorwo tha ciake nĩ cia tene na tene. Na ningĩ kũiguo mũgambo wa arĩa mamũtwaragĩra magongona ma gũcokia ngatho o nyũmba yake thĩinĩ. Magongona ma gũcokia ngatho nĩ tũrutaga arĩ na rĩthe witũ. Magongona ma gũcokia ngatho kana no mũthũkĩtio meciria mũtige kũruta, nĩ thĩna wako. Wĩra wa Ngai ndũngĩrũgamia wĩra wa Ngai we, ndũngĩrũgamia wĩra wa Ngai. Magongona ma gũcokia ngatho, Ngai ũyũ nĩ Ngai o nyũmba ya Jehova thĩinĩ. Nĩ gũkorwo andũ a bũrũri ũyũ arĩa matahirwo nĩ ngatũma maũcoke na gũtuĩke o ta ũrĩa gwatariĩ mbere. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Bwana asifiwe sana. Nĩ andũ aigana metũmaga wĩra-inĩ wa Ngai? Andũ aingĩ tũrutaga sadaka tondũ nĩ ĩrarutwo, tũrutaga gĩcunjĩ gĩa 10 tondũ nĩ kĩagĩrĩire na nĩ watho, na tũtihingagia ithuothe. Ũngĩmaka mũno ingĩkwĩra andũ arĩa mehokekaga na icunjĩ cia 10 na magongona ma ngatho woro-inĩ ĩno, ũngĩmaka mũno. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ wĩhokekaga na magongona ma gũcokia ngatho nyũmba-inĩ ya Ngai, nĩ wĩhokekaga na maruta marĩa Ngai witũ athanĩte thĩinĩ wa ibuku rĩake itheru thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yake. Bũrũri ũyũ rĩ, andũ arĩa manahurunjũka rĩ, Jehova Ngai nĩ egũtũma maũcoke. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ ma Ngai, bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ ma hoi Ngai. Thaithai Ngai, hoyai Ngai, nĩgetha ona kĩrĩa gitũ kĩngĩũra Ngai agĩcokie, nĩgetha ona kĩrĩa gitũ kĩngĩhurunjwo nĩ Saitani Ngai agĩcokie. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ona ningĩ kũiguo mũgambo wa arĩa mamũtwaragĩra magongona ma gũcokia ngatho o nyũmba ya Jehova thĩinĩ. Nĩ gũkorwo andũ a bũrũri ũyũ arĩa matahirwo nĩ ngatũma maũcoke na gũtuĩke o ta ũrĩa gwatariĩ mbere. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Nĩ twanyitanĩra ariũ na ithe witũ, nĩ twanyitanĩra. Rĩu wĩna hinya rĩ, tiga kwĩgũtha gĩthũri, menyerera. Mĩaka to ĩragĩthiĩ, kwĩ hĩndĩ ũkĩarire uge narĩkwa nĩ ndekire ũrĩa ndathĩtwo nĩ Ngai njĩke, narĩkwa nĩ ndanyitĩrĩire itegũthikĩrĩria Ahumenayo na Akalidei. Bwana asifiwe sana. Narĩkorwo nĩ ndekire ũrĩa Ngai athanĩte njĩke, narĩkorwo nĩ ndarutire wĩra ũrĩa Ngai aheire rĩrĩa ndarĩ na hinya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ndirikanaga he hĩndĩ twacereirio mũndũ ũmwe ũĩkaine mũno
twina mutumia wakwa na niwe watwitite na tukiona tondu ni okire kanitha-ini muno maita maingi na ari muthuri mukuru tuthie tumuthikiririe na twathi tukimenya tukahitukira hau muthenya muno na tukihoera undu ucio muno hau mutungatiri wao nake akihitukira hau agikirwo uyu ri uyu niwe witagwo Bishop Githire uyu niwe witagwo Reverend Lecho akiuga wa ona ni nigutuika bishop akiaria miario miuru mutungatiri ucio muthuri ucio akimurora na akiaria ciugo cia magigi muno tutiaririe tugikira muthuri ucio aritwira pole sana ndingĩenda mũigue maũndũ ta macio no Ngai nĩareka mũmaigue na niĩ ngũmwĩtĩte tũhoe hamwe na inyuĩ na njuge ũrĩa Ngai ekũnjathĩte to rĩu nĩ ngũrire ndirahota kuma gũkũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ mwaigua mĩario mĩũru na nĩ mane kwarĩtio we cio nĩ tũrĩarie tũtarĩ rĩera-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Igongona rĩaku rĩa gũcokia ngatho ndũkanarĩnegenere. Ũngĩtua matua ma kũruta igongona harĩ Ngai tiga kũrĩnegenera. Rĩgũthatia maciaro maku, rĩgũthatia maciaro ma nda yaku, rĩkũrumithia rũciaro rwaku. Ariũ na ithe witũ, arahũkai mwende Ngai na mũgocithie Ngai na mbeca cianyu, mũgocithie Ngai na indo cianyu, tondũ ũguo noguo kiugo kĩratwatha. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Tarora ciana icio ciaku, ndũkanoge ndĩkũruta magongona ma gũcokia ngatho nĩ tondũ wa rũciaro rũu. Ndũkanoge, ndũkanoge nĩ kũmarutĩra sacrifice, ndũkanoge nĩ kũmahoyagĩra mũthenya na ũtukũ. Ndũkae kũnoga. Bwana asifiwe sana. Ndũkae kũnoga nĩ icunjĩ cia 10. Ndũkae kũnoga we ũraigua mũgambo wa Ngai. Ndũkae kũnoga nĩ mĩhothi ya kwĩyendera. Tigana arĩa marauga itirutagwo, ona no mbeca makorwo magetha na njĩra ĩngĩ. We ruta ũteithie Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai arotũteithia. Reke tũingĩre thĩinĩ wa raini ya 12. Kwenda tũreka nĩ tũgũkinyia 13. Ona ningĩ Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ, kũndũ kũu kwanangĩkĩte gũgatigwo gũtarĩ mũndũ kana nyamũ, ona matũũra makuo mothe-rĩ nĩ gũgacoka gũtũũrwo nĩ arĩithi makĩarahagia ndũũru ciao cia mbũri kuo. Mwathani arogocwo. Nĩ waigua? Reke tũthome raini ya 13. Ona ningĩ Jehova ekuga atĩrĩ, atĩ o kũu matũũra-inĩ ma bũrũri ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ, ona ma bũrũri ũrĩa mũgũu, ona matũũra-inĩ ma mwena wa gũthini, ona bũrũri wa Benjamin, ona kũndũ kũrĩa kũrigicĩirie Jerusalemu, ona matũũra-inĩ ma Juda-rĩ, ugai ameni, nĩkuo ndũũru cia mbũri igacoka kuonwo ikĩhĩtũkĩra harĩ mũndũ ũrĩa ũcitaraga. Bwana asifiwe sana. Ugai ameni. Ti harĩ mũndũ ũrĩa ũcitaraga. Makarũgama mũkĩra-inĩ wa bara. Kaĩ ũcio nake icio ngari iria ciumanĩte thutha ũguo gũkũ gathanjĩ nĩguo rĩngĩ mariũragia nĩ ũndũ waku.
icio ngari iria ciumanĩte thutha ũguo tukona ũhoro icio nĩ ngũnia cia mbembe ciraingĩrio rori-inĩ ngũnia 1 2 3 icio nĩ ploti cia mũndũ ũmwe 1 2 3 4 icio nĩ mbũri nĩwona ng'ondu nĩwona mũthuri cena ng'ondu cigana 1 2 3 4 5 ona itiratarĩka ithenge cia Eliezeri 1 2 ona itiratarĩka to kĩrathimo kĩa Jehova nĩ kĩrekereirio icio nĩ njaũ iyo nĩ mĩtũngi ya iria ya bata Bwana asifiwe sana atithimaga iria kilo cigana kilo 2,000 ndegwa cia gũcokerithia macokio na cigana 1 2 3 haleluya Ngai ũyũ nĩ Ngai na Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku mũno na tareke ngwĩre Ngai ti mũrĩa ng'ũrũ na Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie niĩ nĩ mũtongu na ndũngĩikarania na gĩtongo thĩne amen ndũngĩikarania na mũndũ mũtongu thĩne niĩ ndingĩikarania na Ngai njikare ndĩ mũthĩni ndingĩtĩkĩra nĩ tũtingĩkĩgĩa ndũgũ haleluya tondũ njĩtĩkĩtie Ngai mũtongu ũngĩra mũndũ mũtirateithania ndũtigane nake Ngai witũ arogocwo mũno nyumaga thutha Ngai mũnene nyumaga thutha gĩtonga kĩnene onawe gĩa na ũira wa Ngai ũrĩa wĩtĩkĩtie niĩ ndiĩtĩkĩtie Ngai mũthĩni na ndakwĩrire ndingĩhunjia na baithikiri na thigino ũguo na gatambaya kagacu nĩ thigino nĩgetha gũtuĩke nĩ ndikĩrĩte wega mũno kiugo-inĩ kĩa Ngai Ngai ũyũ nĩwe mwene thĩ baba nĩwe mwene indo nĩwe mwene igũrũ na njĩrĩtwo ndetĩkia Bwana asifiwe sana nĩ ndĩrĩyonagĩra indo ciothe cia thĩ njega tarĩ irĩ kũrenda nyonagie rĩu kĩndũ gĩa thĩ kĩega ti baithikiri nĩ ngari ũkagũra ngari Margaret gatu ũkagũra ngari nene gũgũkĩra ona waikara haha guo mbere ikarigagwo no ũcio wĩna ngari ndereba ndaroneka wega amen to twĩtĩkĩtie Ngai mũtongu na Ngai wĩna indo nyingĩ na ndũkaiganĩre nayo tu ũgũre ya Kenya na ya Amerika ũgaikaraga hau guo kuonekaga aya andũ makoigaga atĩrĩ tondũ Margaret gatu ndakĩrĩ mwĩrĩ mũnene na nĩkairĩtu kane nĩ kũhumbwo riri nĩ Ngai tũgĩtĩkĩtie mũthamaki ũkenja mũthingi wa nyũmba flat ya gũkomborithia no ikambĩria gũtarwo ta mbũri no ũcio ũrakira nyũmba ĩno ndakwa ũngĩona mũirĩtu ũrĩa wakĩte nyũmba ĩno akĩte rumu 1 2 3 nginya ona andũ anyu makaga gwĩtĩkio makambĩria gũkũ doubt Ngai nĩ akũrute level-inĩ ĩrĩa ũrĩ ũgĩe na ũira waku wate Ngai nĩ ekaga maũndũ mwathani Ngai witũ arogocwo Bwana asifiwe sana ukihũrĩrwo thimũ gũthũkio meciria utigithũkanio na gĩthiro kũiga ona nĩ njũĩ najua ni nini baya na wewe wene gũtigithũkanĩtie na mũthuri guo amen Ngai witũ nĩ Ngai utegwĩtigĩra to twĩtĩkĩtie Ngai wa magongona maitũ mamũkĩrwo nĩ kĩgongona kĩarie igũrũ ritũ tũkũgitĩrwo tumenyererwo nĩ Ngai na Ngai atũtongia ũrĩa kiugo gĩatwĩrire mũthenya wa Sunday kiugo no mũthĩ andũ nĩ marakomenti ũhoro wakio Bwana asifiwe sana na menyaga kiugo nĩ kĩagia andũ nĩ kũringana na message toma ndĩko matwĩrire thĩinĩ wa Korinitho wa 2:9
atĩ na Ngai atũtongie na njĩra cia mĩthemba yo. Nũ wakwĩrire no nginya Ngai akorwo mũthĩni atĩ ũkĩhunjia ũrahunjia na cati ndarũku wĩna kĩraka haha? Nũ woigire? Nũ woigire kwa Ngai gũtirĩ gatani mũthemba ũrĩa mwega? Niĩ Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie tondũ nĩ Ngai njũĩ nĩ atongagia, na njũĩ indo ciothe njega nĩ cia Ngai wakwa. Ũguo nĩ ngũgĩa na ũira wakwa wa maũndũ marĩa Ngai egwĩka. Onawe gĩa na ũira waku wa maũndũ marĩa Ngai egũgwĩkĩra. Rĩu nĩ tume irebo-inĩ ya ũira wene. Ũira wene ndũgae gũkũgia, gĩa na waku. He mũini wa rwĩmbo wateithirio nĩ Ngai. Mwathani nĩ njiguaga aingĩ mekũrathimwo, nĩ njiguaga aingĩ mekũrathimwo. Ndakuoya ũndathime na kĩrathimo gĩaku, ona niĩ ũndathime ona niĩ. Mwathani nĩ njiguaga aingĩ mekũrathimwo. Rĩu nĩ ndatiga kũigua. Ndakuoya ũndathime na kĩrathimo gĩaku, ona niĩ ũndathime ona niĩ. Ithe witũ ndũkandige tondũ ndirĩ na hinya, na ũkanjĩkĩra hinya. Haleluya. Rĩu tũtikũigua. Rĩu nĩ kuga ona niĩ rĩ, reke maigue. Ona niĩ ũndathime, ona niĩ ũndathime ona niĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩtwanyitanĩra andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Tiga kũigua. To rwĩmbo kukukuku mbugu ĩro ikaga. Rũmwe nĩtũhĩtũkagĩra ho no nĩ rwa ũrutani. Nĩndatiga kũigua. Mwathani nĩ njiguaga aingĩ mekũrathimwo, ndakuoya ũndathime na kĩrathimo gĩaku, no ti kĩa mũndũ. Ona niĩ ũndathime ona niĩ, ũndathime ona niĩ. Ngĩe na ũira wakwa. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra waku Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Tũtikũigua ngumo ya irathimo ciene, tũkũigua ngumo ya kĩrathimo gĩakwa. Mũndũ ekũigua ngumo ya kĩrathimo gĩake. Mũndũ ekũruta ũira wa kanua gake na mawĩko marĩa ũmwĩkĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa mangĩtua matua kũrũgama na wĩra ũyũ na indo ciao. Arĩa ũngĩthurana wamũre ũmathe marũgame na wĩra ũyũ na mbeca ciao, Ngai marĩria rĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Andũ a Ngai tũtigũkĩonana hwaĩ-inĩ, mahwaĩ-inĩ. Ndagwĩtĩria ũgitĩri mwega na thayũ wa Ngai. Ngai amenyerere na Ngai akũmenyerere. Ndagũtigithũkania na mĩtino yothe ya barabara na ũru wothe wa ndamathia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai ndathima ona niĩ ndige kũigua aingĩ mekũrathimwo. God bless you.